Ndũgamano ya kĩũteti nĩ anjĩrĩirie gwĩthegea thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na gũtiga atongoria makĩria ya gĩtarũ kĩa Nyanza mahũkanĩte, amwe makĩonekana kwaga gũtambũra ũtongoria wa Raila Odinga. Na kũrũmĩrĩra ũteti ũyũ, gĩkundi gĩa ateti matongoretio nĩ gavana wa Siaya James Orengo nĩ meyumĩrĩtie gũkĩrĩra arĩa maragĩra Raila kĩene, makiuga angĩkorwo matiganĩrĩte na ũtongoria wake meyeherie na mombe kĩama kĩao. If you feel you have got the capacity to challenge ODM, please go ahead and form your party. Katika sehemu hii ya Nyanza na Western na Kenya nzima, kiongozi wetu Raila Odinga ana heshima na tutakubali kamwe watu kuja na kusema mambo za kashfa. Hatutaki mambo ya kashfa. Ũteti wa kĩama kĩa ODM wonekanĩte gũthukio kuma President William Ruto ahota gĩturwa kĩa President, na kũrĩa amwe a atongoria monanĩtie ndariri cia kũrutithania wĩra na Ruto, hamwe na warĩ nĩ ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero, ateti Olago Aluoch, Jack Ranguma, Fred Outa na David Ochieng, ndeto ĩrĩa ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti. We want to assure you that any such rebellion is going to be crushed. Convincingly. No Orengo na Runake maugĩte gĩtaro kĩa Nyanza gĩtirĩ na ithenya rĩa mũtongoria wa kĩũteti, na atĩ Raila abatie nĩ kũheo gĩtĩo nĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩbũrũri. Tunaheshimu serikali kuu na viongozi kuu Nairobi na huku chini pia tuheshimiane. Atongoria aya mararagia igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Patrick Amoth. Tunataka tufanye kazi pamoja, tulete maendeleo katika kila mahali, na tunataka serikali kuu iwe pamoja, ishauri county governments pia ishauri serikali kuu, na shirikisho hizo zitakuwa nao pamoja. Najua tunaweza kujenga Kenya nzima. Maya magĩthiaga na mbere, nake minista wa ũkinyanĩria na mĩtambo Eliud Owalo nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na aikari a gĩtarũ kĩa Nyanza, akĩũria atongoria a kĩũteti mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkũria wonjoria mwena ũyũ. Owalo ũrĩa uma mĩhang'o-inĩ ya kũheana irio cia ũteithio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ugunja kwa mũmbunge Opiyo Wandayi auma na kĩhĩri gĩa atongoria arĩa monanĩtie wendo wa kũnyitanĩra na thirikari. The agenda we have for this region is the agenda of the economy. Therefore, the politics that we will do in this region is politics of the economy. We want to state once more that we are ready and willing to work with the leadership of this region, those who are elected and those who are non-elected, on the single agenda of economic development and empowerment of the people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.